Mbara ya ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩnyitĩte thing'a gũkũ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akiuga nĩ anyitĩte mbaru makinya marĩa moetwo nĩ rũhonge rwa kũrũa na ngukumio bũrũri-inĩ EACC. Akĩaria rĩrĩa agũcemanĩtie na atongoria a kamĩtĩ ya EACC thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ augire mũndũ wothe ũkũnyitwo na ngukumio nĩ agĩrĩirwo kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Hamwe na ũguo nĩ augĩte honge ciothe iria irahũrana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ no nginyagia inyitanĩre. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Eliud Wabukala, nĩ mahotire kũhonokia indo cia ciringi mirioni 488 cia mũingĩ, o ũndũ ũmwe na ciringi birioni 4.8 iria ciaungumanĩtio. Ica ikuhĩ mbara ĩno nĩ yoete mwerekera mwerũ kũrĩa atongoria makoretwo magĩkinyio igoti-inĩ na thitango itiganĩte cia ngukumio, ya mbere ĩrĩ ya rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ rwa NYS kũrĩa PS wa mbeũ njĩthĩ Lilian Omoro aikirio ngono marĩ na atongoria angĩ ũndũ ũmwe na onjoria. Nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo twĩna ambunge maroria thirikari ciũria on behalf ya Wanjikũ nĩgetha Wanjikũ amenyage maũndũ marĩa marekĩka. Na number 3 macoke macinani marutĩre Wanjikũ wĩra, no nĩ matige gũtwĩraga atĩ ĩhĩ hagĩa na crisis magateng'era atĩ nĩgetha makamĩ investigate, whereas nĩ kũrĩ na andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũruta wĩra ũcio, tondũ DCI ĩho, anti corruption ĩho, ODPP ĩho, Attorney General ĩho, matige kũ duplicate mawĩra. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji agĩtongoria thitango ici hatarĩ mũthutũkanio na ngavana wa Busia Sospeter Ojamong, o ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ ngavana wa Nyandarua Daniel Waithaka, o ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ ngavana wa Nairobi Evans Kidero, mekorire gĩterenge-inĩ gĩa thitango cia ngukumio. Ona atongoria angĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda Mohamed Swazuri hamwe na atongoria angĩ nĩ mathitangĩtwo na mahĩtia ma ngukumio. Performance yake ĩ igũrũ mũno. If, on a scale of 10 niĩ no ndĩmũhe 8. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩragũithia Haji rĩ nĩ magoti. Koguo rĩu president nĩ agĩrĩirwo nĩ arore mwena-inĩ wa magoti nĩgetha mbara ĩno ĩthiĩ narua gũkĩra ũrĩa ĩrathiĩ, tondũ nĩ ũkũnyita mũndũ ũmũthĩ, cira ũgacirwo January next year enja. Mbara ĩgiĩ ngukumio yahota gũciara matunda angĩkorwo honge ciothe nĩ ikũnyitanĩra harĩ gũtigĩrĩra nĩ ciahukia ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.